munyamo wakwa nie oyo no utumenie thiera ngata ngata ni oyo na anyu gutiri undu mahotaga acha ciciero ri ici no citume gutige no citume kihiko gito kia miaka twandigithire ngiguthira muno wa atere nduri murata wako miaka 5 ndigio tunya munyamo oyo nenda tio warugamiriire uhiki ndari o mongo my best couple tiega rekete na my best mako bye kama tutonana tutongea nitokwaria Johu my husband my wife nikiora ka bedroom ya my best friend kai ne forori ugikora Johu ne forori ugikora we na Johu no jekiagwa na seriani nikyo ginya gutwira tutikaingire ugitura tuthie switch tukaria nyama my wife forori ugikora we na mathina maingi Johu no jekiagwa ma Johu kai kushikwa nakuo Johu tabavia lekera gua na kote utonia jageno yaku jomi na rekira mwana ndo ile ko lekera gua na ko we karande na ko no twariririe please twariririe ke tabioke twaria we na guo bioke twaria we na guo na sedia no jekia guo Johu ndo wenge hinga maitho hingure ndigakuone hau oke haha we na guo no inayo na serian my best friend of 5 years no jekia guo munyamo wakwa au buroti goko nyahururu irendio raithi ta mugate wirorere goko nyahururu thubiri ni gukurite na rate nene muno gukurami ni cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondeko iraima ngiri 100 ria 50 ta imagine buroti ihutĩtie rami orami ni weno ukaingira mugunda waku kiria kiangenia na migunda eno ya G Square property ni gukorwo migunda eno ina ready title na iturumite barabara na makiria kwina thitima na mae uri na maneiba makite na no ndagika nini kuma Nyahururu town na makiria ugitiri ni tosha ni tiri mwega ni kundu kungiuma irio kiria kirangenia thiini wa kambuni ino iretwo G Square property ni ati kiria giki kia 150 urariha deposit ya 50 balance ya 100 ukariha na mieri 3 tucerere office itu haha Sipiri town Mark of Blessing building kurigania na Highfield Hospital tuhurire namba eno haha nigetha we muthuri kana mutumia kana mwanake kana muiretu ona we sanwa na kia giaku kamurendaga atia 150 nawe icio ndungiaga bado udhone depression ya uri kafa mugo kana ka ladies mukanywa wine excuse me na to inoke la kemari moku goro stress munya munio ni na stress ni fio munya munide do ni na stress fio munya munya wendete munya na twira ati gutie mundu mwya munya mwega tawe ini niguo ini ya gwiraga karia ya gwira ya sare no to kwaragia o inywe rere my wife your friends ogwo mari rere ni ndi mahoya namba cia thimu cia thuri yao ni undu wa haria tukwaragia tondu ona mwega na kumatara ni muyo ri lakini ni muthuri mugi muno no riri kaba munyandikire namba icio ndimuhe no problem handu hariri mutinde mukimuhe nyandikirai SMS ningumune nitugutumira ini nawe waheo namba ri ndugathie kuhurira mutumia wa niguo ni muthuri tondu ni ndikwenda ici ciero ri ici no citume ngutige no citume kihiko gito kia miaka twandigithire ngiguthira muno wa atere nduri murata wako miaka 5 ndigio tunya munyamo oyo nenda tio warugamiriire uhiki ndari o mongo my best couple tiega my best man munyamo wakwa nie oyo no utume nie
ngiera ngata ngata ni oyo na anyu gutiri undu mahotaga acha oyo musame oyo ona ithuire nituri andu ona ithu mama twoshereza kawega riu ri tutiri na ona tutingi kwera mundu wehorera ni twakena ni reke twambe tuinuke na ni ndagikena no be bikaundu toi ri ni ati twacamania ri stress ithira guthira oguo no ngikaigua ndina ri ndukana na inyi mukamumenyagirira biu ni murata witu agitikia mbere twina gathina no twiraga yes she's our good friend ningi tukwendete muno mona ni ndimwendete muno riu nani ri muhe rutha nigetha nyambe ngamutonyie mukawa hau no tumuhe rutha andu kapozire ni mekwenda magatonyenia kaingi mukawa somewhere out no tonyo mucie agutonyanagia kaingi reke ituthie reketera mabeste makwa bye kama tutonana tutongea nitokwaria sawa sawa na bado mekundumira aya mutigitwa wega bye nake waiti mundu atinde atuganire gutuganira cia muthuri no nawe reke nduire ndanamia no nawe renda githuri kiega ha no kugothainia atirire tamba uchira atirire ingiruta namba kwa ya mundu ayutathi uhorere niko ni fixi au ikaratiria gitwira ati muthuri wake na munyamu ni bithe tutesiru ni na beo no tumenye munyamu uyo niko ni fixi ndagika ri na muthuri nikio kwendete nikio you are my friend unakina kera itiri munyamu nake ndarahota kunyita kagurukaga twarithie munyamu tuthie munyamu wetheini munyamu iko ndani ndani maramenya guthaka munyamu reke actually I think if Endo walks onto that he can have the shot. Few notes for half time for the coach. munyamu ni waingira ari ona ndeigua ndamisi munyamu mandiriga munyamu riu ngihurira ndeigua ndamisi munyamu wena ndikiruika nyumba kenjethe mundu wa kuhe company kehurire njogu kimundu kiu ndakionire gisawa makai mukacokia ati thuthiri wakwa aheaga ngaki icio niwe ndirahurira kanamba niko kau line busy na kejo gukararia nao hello horo waku mwega muno horo wa matuko maingi ni mwega muno kari na seriani ni na seriani magu kawadirikana kana ni mugambo amenya wakiheire ndakuheire kana bai okay ni ndio kuona thayo to kihurukaga uguo tukirораgira mechi kahora kahora ni kimsimu riu kia kwirorera muvira na kiki niguo ni munyamu urona ni ndi angiona munyamu munyamu ratwarithio haha wega muno TV ni haha ni riu ri ngwendaga ndikano uke nyumba ni ngwenda kwaraniria nawe ugiuke uguo tu ni kibizi tukionaga munyamu uyu nawe nawe ni
seria ni we mwendi munyamu. Ani munya ro no thoire munyamu arafu ru mzaida ndari kuo muthuri wakwa ndari kuo. Imagine na guku Malaysia na guku thi cia nanja. Oh eja. Mieri 3 ngoretwo njikarĩte ũguo itarĩ na mũnyamu. Mieri 3. Utari. Ndire mũnyamu ndirawona ũguo kana kũwĩciria kana ona kũwĩigua. Na ndari guku. Malaysia ũcio ona no nyende athi na kũu biũ ikare na kũu tondũ rĩu arakĩndeithia naki. Rĩu tũgwĩka ũguo ĩ. Waiga ndari kuo. Ndari kuo. Na nĩ thĩ cia nja. Na nĩ thĩ cia nja. Ũguo we na kũu away. Away from home. Ĩka ũguo ĩ. Ndũmĩra pin location. Okay, ngwĩkĩria pin njikaraga rĩrĩ. Ngũgũtũmĩra pin wakinya hau handũ etagwo Rundari. Hau nĩ kuona estate itagwo atĩrĩrĩ. Rashid Estate. Hau ũguo rĩu nĩ ũkũingĩra ona in fact ona wakinya hau nĩ ũkũhũra kabel. Ngũhingũrĩre. Okay. Yeah. Ndĩkũigua ona nĩ mũnyamũ ũrenda rĩ. Muthuri ekũigua ũguo I'm on my way. Wow, you're coming. Na ũkinyagia andũ maheane mũnyamũ. All right. Na merorere mũnyamũ. Yes. Wow, I'm waiting for you, darling. Okay. Okay. Nikaingĩrana. Rĩu rĩ. Ano nĩ ngwĩwĩrĩtwo marash. Rĩu nĩ akũngora ndĩ sawa kaũthiũ. Kaũthiũ ndĩ sawa. Mandiracenji ngũikara ũũ. Gakũngora hana ka drink watchable. Kethi na mbere na kwĩrorera mũbira niĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩboe karuta mũbira we 0-0 na matiraingĩrania. Nĩguo tuonire. Ũkirie gũthira ũyũ. Nĩ ta maka 87 minutes na gũtirĩ ũndũ mareka. No gũikia nja. Nĩkĩo mũthĩ nawe wahũrĩka no ũũ. Manire. My husband ndĩrangĩmũhũrĩra thimũ na ndaroya na tũkwarĩtia ngire na rĩu nĩ thaa cigana nĩ thaa 2 irathi na ndarĩ nginya arangĩra. Wo ndĩmũhũrĩire. Ndiũĩ. Alafu rĩ na seria nĩeku. Na twakĩaririe hĩndĩ ya mũnyamũ agagĩũkaga tũgagĩcemanagia tũgakĩruta tũ stress. Rĩu mũngĩrĩ haha mũkĩngenia tũ stress tũgathira. Kana nĩ mũkwarĩtie. Emari umanene maũndũ marĩ kũrĩ ũũ. Niĩ ndũmenya ũũ ndoĩ kũhingia kĩrĩko twarĩtie ũmũthĩ tũcemanie. Na kĩroko ndamũhũrĩra auga nĩ egũka. Kaya gĩthire kũ. Ona nĩ no ndĩrakĩrigwo tawe no rĩu rĩ. Reke ciri umanene. Nĩkĩ kiuru. Kayonete ũru. Asa atĩ nĩ ũru no rĩu rĩ. Menya nĩtwakĩaririe we andũ ũrĩa makĩendete kĩmũnyamũ ũyũ. Mũnyamũ nĩ mwega. Hau nĩtwaugire mũnyamũ nĩ mwega na gĩkĩre kwĩhangĩra mũnyamũ ndũrĩ urĩ. Akĩrĩ na mũtheka yarakĩhana kũna nĩ kĩroko tũgũkĩarĩtie wega uga nĩ aroka. Kai mũnyamũ ũthiaga kũhang'wo hĩndĩ ciothe. Haiya kengire. Ningĩ nĩ ahang'e mũndũ nĩ ehangie mũndũ ndagakue na dry spell mũndũ harĩa mũnyamũ kuonekera rĩ. Na ndia kwĩrire ũkamenyaga rĩmwe gũkira ndeto ciaku. Maũndũ mamwe mũndũ nĩendaga kahingie. Nĩkĩ maũndũ mothe marĩ. Nĩkĩ thũkĩtie nĩ hathũkĩtie kanjira. Wauga mũnyamũ mũndũ waku na mũnyamũ rĩ. Iki mũndũ wakwa mũnyamũ we nĩ aheaga mũnyamũ wega. No na seria na mũndũ wakwa mararutana. Through the congestion on the customer. Yes. Haya. Ũguo nĩ gũkũ. Ngire nĩ ũingĩrire. Nĩ nyingĩrire. Hello. Nĩ atĩa? Kwega mũno. Hey, welcome. Nĩguo, asante sana. Eni. Ngai baba wahagi ndorĩra. Worĩra kũ? Naigua ndorĩra gũkũ. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Ũcio no mwĩre ndahagi kana nĩ wa mũraika. Nĩ mwĩrĩ. Nĩ no gwĩthondeka ĩno nĩ Nairobi. Nĩguo. Nĩ otherwise gũkĩhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Na nĩkĩ twĩna thaa ciahana. Ngwĩciria nĩ kwenda indo imwe. Tũrathi tũkĩgucanagia ũguo kahora. Arabu rĩ ndakũhagi nderũha. No angwatia werũ ndagĩka ĩyo.
Okay. Riu ni ndiwa no ka game ndirona. Haya, uyu ni munyamo wao nao. Munyamo uyu muthuri. Haya. Ndagwiciria ni wa Manchester na Arsenal. Munyamo uyu munyamo ni mwega we. Munyamo ri. Riu wadidika ha goli ya mbere riria ingirio ri. Ni ndaigua munyamo waingirio. Munyamo waigua we thiini. We thiini ndaigua ndamisi riu gatiri riu ri. Riu ndina ma stress handi kari. No guka kundutira. Atiriri ni wega unjire ma. To ti wega kuhenania. Muthuri guo eko to ndikwenda gikuo guku. Okay, kwaria majogu my husband. Actually that she need 3 months. 3 months. Yeah. Athire Malaysia. You have been so lonely. Malaysia. Yeah. Guku kuraga nginya ndege. Gukora athuri na gukora atumia. Mundu athii ku ndacokaga ona ndirahoya Ngai in fact. Athii agithia gorere ta ndege yo yaorire na ku Malaysia. Na muthe waku ngio no mukuru we. Ni mukuru we. Ni mukuru we, ni mukuru. Maundu no mamunya mutoyo riu ndangihota. Riu nona riu mundu tae ni ronekana. We ogireo munyamu niguo uyu. Na ni haria niguo ni kuingiria thiini. No riu kwanja shoti teyo. Nona shoti teyo. Riu ni nyamba kuhariria shoti yakwa wega. Itanaingira thiini. Maheni. Itanaingira thiini. We ni urangenia nawe njogu. Ta wirorere munyamu ucio tarora. Wirorere. Rimwe shoti ni yendaga riri ikaharirio nona taki Messi. Messi ni ambaga senga hanini. Na rimwe ni yendaga ukamema memi. Nona komema memi ugu. Unamema memi kidogo. Unatisha mwingine. Anakojea. Anasikia hey. Anakojea. Gere. Shoti kwa. Oya mwewe ini. Mwejo ngedagia. Rimwe twagoka kugu wanurite. Ati wanurite nduki. Ni uginya ugathimira. Ugachenga kichenga uguo. Ngira ni ndiwetereire uguo. Ugoka ukite. Ugoka na hendio nawe riu. Nona. Hendio kaigwa wahura munyamuka. Riu ri. Eke tutaritie muno ri. Ke guserve with a drink. Ini. Nawe igwe mushie. Niki wena kio. Coffee ke do. Dina coffee, there is a juice. Henna ka matela, henna black label. I don't know what you use. Tasokera hau waiga ate wena. Henna matela, na henna black label. Riu hau ha black label, you know I'm a black man. Yeah. Usokere ure, utukania riu ure, ndanywa black label. Na we black man. Utachoma label. Utachoma label. Utachoma label. Sawa, reke ndike atiriri, reke go serve, na we igwe we mushie. Etigo. Sawa, reke go serve. Okay. Atiriri, toka hanini. Waiga muthuri waku Malaysia. Ni ria mwena omwe. Asha. Atiriri. Guku akire githura iguku mwena uyu ino akire 44. Kiwe njogu mai. Na 45. Tita. Ino nayo ni roisabu. Check roisabu. Check kwa. Acha tutu ni twaki sasa twikiraga. We mundu ni athiginaga. Tuturima tutu ni twakuingiria riera. Muno ni tulima. Tulimaini. Mimi naona tumashimo. Juu ya kuingiza hewa. Ukiingiza hewa mimi naona kwingine. Aya. Kale. All right. Akanyumba wena gathakai. Ure. Welcome ka drink. Yes. Niko gaka. Cheers. For what? For the new friendship. For the new friendship and for this football match. And for the Munyamu. And for the Munyamu. Cheers again. For the Munyamos. Yeah. Okay, what there? Kawiske kaukara ikoroka wega. You want a black label because you are a black man. Because I'm a black man. Oh my God, enjoy.
Urathugua wega na hau we. Ndwirigai. Ndiiriga. Na uri roka unjigeire. Unjigeire wega. Gukuigira. Tondu reke ngure kiria githukitie micii. Ona mutumia anaka ni mai ma kunywa arakurehera ri. Akaikania. Arakuikaniria ro atia. Uguo. No riu ri. Hakwe ginya magucine maguru. Anyiteirwo wega ri. No no ria kwanja uria wainamirira haha uguo ri. Ukainama. Muinamirire wina bata muno. Nĩ kũrĩ atumia matoĩ kũinamirĩra ũguo wĩinamirĩra arĩa gĩcagi na kũu kĩa ngotho rĩu mũinamirĩra nĩ ũrarorwo mũno nĩ athuri aca no nginya rĩu ũgabacĩrĩra kakĩrĩa ngoka ngakũigĩra wega nĩ to gũkũigĩra atĩ ngũigĩre rĩu atĩ ũguo aca nĩ ngakũrehereria kwanza haha kaiga wega nwanyita mũigĩre mwega nwanyita nĩ nginya yo kaigua wĩ chonjo rĩu mũnyamũ nĩ mwega munyamu ri ni mwega munyamu ebethe makinyetia atiriri nipe neno atiriri kuna magolikipa wengine hawajui kushika ball wirorere huyo hajui kushika ball by the way tareu ri akire kwendia kuu imagine kuu ni kwendia tondu riri ka goalkeeper unajua hata mademu wengine ni hivyo tu yani jamaa anapiga kitu hashiki ball anapiga kitu jamaa badala goje awache hiyo ball ingie ndani hashiki ball tarora ne konywa riri ne konywa matawa muno na matawa mangĩ maranyuo nginya nĩ rĩndĩ citimega nĩ ũru mũno rĩrĩ tondũ angĩ marathi magathecwo manyamũ mangĩ ũguo hata kushika ball ni ngumu sana I'm very fertile ni kushika ball tatisha hanini ati god njikarĩte ũguo rĩu mũcio ũrĩa nĩ mũbira harĩa ĩno yogoka ũingĩrĩte thĩinĩ mimi nashikaga ball haraka sana yes lakini kuna kwingine hata sisi wanaume tunatakanga mtu ashike haraka wapi kapena kapena by the way ai unaokoa to riu timu hindi yo riu nona ta haya riu ta haya mare teha macambiki no ria metereire tarora metereire uguo munyamu wingire ki thiini munyamu wingire thiini wirorere ruta wirorere tipena wirorere niaseta niacoka thutha ucio niaseta asetete munyamu ukireja munyamu weja ani go expect ka munyamu ukawa we thiini aca we thiini aca weja tondu riri aca we thiini munyamu ucio tiga kuga weja we thiini munyamu thiini pio kwanza thiini ndani imeingia ndani munyamu we thiini ni fio thiini niki munyamu ni mufira munyamu we thiini ni wakingira thiini we ndurona ni shoti yo ni aguthawe riu rigwa mundu igwa kwasa wega waingira thiini munyamu we thiini ni ndegwa munyamu no ingira thiini bujo gututikumbicana ni na by the way ri shoti yo ri he andu matoe kuhura shoti no riu ni tani ndingirigwo ni kuhura shoti ni he shoti ru ni shoti ungeo shoti uguo uigirwo mubira niguo ni njigirwo wega njage kuhura shoti njega ona tigaki shoti imwe ithatu first half ona mubira wakwa extra time no ujirie ni urenda taruga matire first half ni ne ba wichio ithatu aca we ingĩigirwo wega uigirwo tu wega rĩu njigirwo wega nĩ midfield na mubira hindi yo ri ni muthathae wega ugekirwo pressure ni kindu kiranyitĩka ingĩigirwo wega striker ndakaigirwo wega akapasirwo ni striker mwenzake uguo akamupasira ukaima midfield ugathie go striker ayo ugakora riu wetereirwo hari ni goalkeeper mucio waingira wega no na andu uria makena irorera ona replay irorera replay uria maracokera slow motion rero angalia mwana slow motion check maneno hai waikira we munosi reke ngwe atiriri njogu no te maundu ta maya we ni ndingirema ici akiri shoti cireikira ihenya thiini piu icio we ndo horo wa shoti icio koguo bata ni uigirwo wega ni bata ni njigirwo wega mubira ni striker to njogu ningi uko ndwarite ku striker o ni mubira ni striker
Rutika kujigithio ruto ndia kwira ndiriga maundu maya nawe. We. Ufiro yoreke ngoire. No mena mena kiria githaka tu uniform tu thakai. Uniform ri. Ni mahaririirio bio ni coach wao. He. Oguru kuna kure. Takugandire. Afu igacuru njigagirira haha. Ndigwa gukienda guikara uguo. Eni. Muno ne kuganda. Muno mundu akiona munyamu ri. Mundu akiona munyamu aikarite o handu hamwe ri. No muhaka agande. No akogande. No agande. O nikio ona kono kutheke. Uhane torani masaji hanini ri. Ne kuganda. Eni kwa sababu ugwa uthe ugwa. One hau. Hau. Ne kugoro kugandire. Fio. Atisi rondre igwa riri gukiganduka. Hau. Munyamu riu tha ici ne thiri. Ne buwe ne ndiragia buwe. No ndirakura. Acha we ndirakura we kijana mdogo. Ini. Mwathani agoco. Acha riu ri. Maundu mangi ni meiga gataru no ria ngurire ireiga ni igite ona kwanja ru mundu igeirwo wega ri mundu aigeirwo wega nawe aikagera fio ndio kuona midfielder aigira striker by the way aigira striker wega ugo ne kuga striker ucio ni arenda bao munyamu ingire na niona striker already ni ikarite echonjo eterire bao ingire. Drink arago twara ni kega cheers niki ndona tawambia kugena temperature twarathigira atire ndio sawa ndio no munyamu no ri hatuikarite ri munyamu tondu ndona ni urajia guthikina ri gitwiki atiriri bedroom yakwa ni screen nene in your bedroom alafu fani no ne AC cia guko ni rathukite ndira tuthi tu watchere bedroom na thaini ri kwina AC kwina AC ni ndu kwina ruga ka fresh air ki tukiocha gimunyamu if you don't mind no I'm not forcing but if you don't mind actually you are not forcing me but still okay yes to the bedroom. Yeah. Are you okay with that? Who am I aeroplane? The kilo dege. I know the match is about to go down. Sobi. Ndiretigira hanini. Ndiretigira. Just relax. Wiriye gukuigwe we mushi. Atiri. Mofira ri netoke hure kare gani lazima munyamu ipigwe of course tuende hiyo bedroom lazima tupige munyamu naguo umire guko niguri ona penalty matiheo na free kick taira kore na Syrian tukionekane au kiona kethi tondu ni ikarite muno ndari aroka na munyamu ni endete ireko no mikethi ndona agite kuhingia ireko ndire ndona kayo muthiko na tukwaritie kiroko ndari gukuria nyothire nikatiroya ai imugerie ria keri agia nyona no amaki makadara akioya ati ona kumaka nke waganga ngire oguo ta nguku nenda kurekia mauduri is there something you know that I do not know tajira niki what is that you know ngiuga uguo tondu riri we murata wakwa akahinda kanene what do you think I know you don't know ndungijira uguo ndukunjariria na thimo njira tondu riri kuria turutanite nawe ni kunene na
Seria ndaroya thimu. Njogu ndaroya thimu. Niki kiuwe. Kai hena 1+1. Ndakwĩrire atĩa ũgakiraga ũgakira ti maũndũ mothe twĩraga ona ipo mũndũ nĩ wa hakuhĩ atĩa ndakwĩra ũkamenyaga gũkira cia mũciĩ citicomo nĩguo ndakwĩra. Ũrenda kũnjĩra hena ũndũ ũĩ itoĩ na ũgakorwo ũkirĩire thikũ icio ciothe? Arĩci horera nĩ ũkũmenya ũguo njũĩ ũtoĩ. Aca nĩ atĩ ũcio ũngĩkorwo ũĩ ukaga kũnjĩra na ndĩ mũrata waku njugaga wĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Horera ona mũndũ nĩetagĩra mũnyamũ ũrĩke. Tigana na mũnyamũ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ Arĩci. Is what I'm thinking, what you are thinking, aligning? Tũreciria ũndũ ũmwe? Ũguo ndĩreciria nĩguo ũreciria? Ũguo ndĩreciria nĩguo ũreciria? Kana ũguo nĩguo ũrenda kũnjĩra? It is what it is. No, na Seria nĩ mũrata wakwa ona mũrata kĩ? No. Njogu cannot do that to me. We, na Seria ndũĩ njĩra ngũtware gwake twĩonere maũndũ aikorwo ithuothe gũtirĩ hĩndĩ tũraria maũndũ maratwarana tũthiĩ tuone na ũraria ũhoro wa mũthuri wao. My husband of 12 years, my husband. Nduonire makĩhinganĩra maitho. No. My husband atakĩrĩ mĩtugo weo. Ndakĩonire agĩka na Seria ũguo maheni. Nĩguo ahingagĩra na Seria nĩ na Seria nĩwe mũrata wakwa. No ũthũire mũnyamũ wakwa. Ũcio ndamwĩrire kaba thiĩra na ta nĩ ũndũ wa mũnyamũ ũcio. Na Njogu ngĩmwĩra kaba tũtigane. Ingĩkaigua. Mũnyamũ marutanĩte kũna ndamũheire namba. Who knows? Njogu nĩ arĩa kũhoya na ndũkahenie. Aigire ndugate. No ũtendete mũnyamũ. Wait. Njogu agĩkũha mũnyamũ. Ndũire. Agĩkũha mũnyamũ ũrĩa ndaugire kaba thiĩra ngata nĩ mũnyamũ ũcio. Agĩkũhoya hoire. No ũgĩmũhe. Ĩni. Ũkĩmũhe. No ũthĩire mũnyamũ ngũmũima nĩkĩ? Ũkĩmũhe nawe mũrata wakwa we ũkĩmũhe. Nĩ ndamũheire. Arĩci ũkahe mũthuri wakwa. Ĩni. Mũthuri wakwa agakũhe mũnyamũ. Mũtambo. Ũraria ũhoro wake. Niĩ ndĩrauga nĩ mũnyamũ. We nawe wĩ mũrata wakwa rĩ, ndĩrauga niĩ ndĩrarĩrĩria mũtambo. Ũkĩmũhe namba. Ĩni. Ũrauga ũhoro wa kanamba. Ĩni. Na nĩakũhũrĩire. Aca, ndona ndirĩ. Koguo ndarĩ akũhũrĩra. Ndarĩ. No namba mwaheanagĩra kũ tondũ hĩndĩ ĩyo twatigana rĩ tũmanirie nake. Tũracemanirie Kamakis. Twĩna na Seria na arata aitũ. Na Seria? Na Seria nĩ amũheire? Hau rĩu ndiũĩ. Wĩna ma na Seria ndarĩ amũhe? Nĩamũhete. Kĩ? Mũnyamũ. We ndwamũheire wamũheire na Seria nĩakĩmũhe mũnyamũ. Njogu no anjĩke maheanire. Makĩheanire. Mũtũ. Makĩheana andũ. Namba cia thimũ. Gũtirĩ mũndũ ũtonire makĩheana. Koguo tuge na Seria na Njogu nĩ mahũranagĩra thimũ. Who knows? Na tondũ rĩu na Seria ndaroya na Njogu ndaroya no mũthĩ nĩ mũthenya wa mũnyamũ. Niĩ reke ngwĩre ngũhopu ũguo tũraimagine tiguo tondũ niĩ ma Ngai niĩ anga no njũrage mũndũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ngai uma ngũtware tondũ reke ngwĩre Arĩci gũtirĩ ũndũ ũturaga mũtumia ta kũimagine kana kũmenya atĩ mũnyamũ wake mũnyamũ ũrĩa ũmũkenagia atĩ wĩna mũndũ ũngĩ. Ũreciria atumia gũkũ nja maroragana nĩkĩ? Arata makoragana. Arata magatiga gũtuĩka arata tondũ niĩ akorwo nĩ ũguo na Seria kaba thiĩra ngata niĩ na Seria
Nĩ ndukanjĩre horere tondu rĩrĩ. Ndukanjĩre horere tondu rĩrĩ. No ukorwo ũĩ na ũkaga kũnjĩra. Ũranjĩra rĩrĩa gũthũkire. Munya watakire ati uri o guku. Wĩ kũndũ guothe. Ũcio wa mĩaka 12 ĩyo yothe. Ĩyo mĩaka yothe. Munya mũtũ ũyũ. Wa nĩ gũkũringana ũrĩa mũndũ araigua tondu rĩrĩ. Na Celia nyenjerire wake ndũkinyaga. Ũyũ wakwa ũrakinya arawendera kĩ? Na nĩ mũrata wakwa. Ũkikaigua atumia marũĩte bara, ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ mũnyamũ. Mũnyamũ ũyũ nĩ ũrĩa niĩ ndahoya Ngai. Ũguo tũgũthiĩ tũkore. Ũgĩtũĩnie na mũnyamũ waku nawe rĩu. Ndwara tu. Ndwara. Nawe ũnjĩre atĩrĩrĩ, twamakora tũgwĩka atĩa? Twamakora hamwe. Niĩ ndirĩ ho. Ndũkĩrĩ ho atĩa? Niĩ ngũgĩkua nĩ pressure. Niĩ ngũkĩũraga mũndũ. Nĩ ũkwenda thiĩ Lang'ata? Asa. Rĩu tũgwĩka atĩa? Lang'ata we nawe ũkaĩ ũgĩtinda na mũnyamũ ũmwe ũtinde haha atĩ mũnyamũ ũmwe nĩguo ũrakũhe pressure. Oh my God. I can't imagine. I just hope this is not true. Niĩ ma ndahoya. Mũtigakorwo ũguo tondũ ngoja kidogo. Terera nini? Wow. Kai, what a surprise. Hi, how are you? Kai, hello. Mambo. Poa sana. Hi. What a surprise. Hi. Here we are. Wow, karibuni. How are you? Yeah, asante. Unakwenda? Ndio kuo. Toka usere, toka ukungetia. Ndio kuo. Actually na nĩ bafu nguingagira. Nigetha the meeting. Oh. Yeah, I'm going for a meeting. Yeah, with my directors. Oh. Waje mũcemanio kũ? Westlands. Okay, na tondu ndũthambĩte rĩ, tũtũikara thĩ. Tũgĩeterere wĩharĩrie. Actually na ngwendaga atĩrĩrĩ. No mũthiage harĩa switch. Mũgithi Kanyama. Nĩgũka tũrĩe. Kanyama. Ũrathiĩ mũcemanio na directors. Ereke tuikare thĩ tũgweterere. You know, Asha, mũngĩka atĩrĩrĩ. Kana ona no mũthiĩ harĩa KFC. Nĩgũka kũrĩha nginya bills cianyu. Ũkĩreke tuikare thĩ. Ũngĩgethambanĩrĩ. Ũngĩgethambanĩrĩ. Reke tuikare thĩ tweterere wĩharĩrie. Mũngĩka atĩrĩrĩ. Not actually now. Not actually now. Why? Because wow. I'm in a rush. Nataka tuwagifanga meeting on the other day. Imagine reke ciore hariria rĩ tũgĩkorwo tũikarĩte thĩ tũgweterere. Tũgweterere hani. Ona mũnyamũ ũragĩthiĩ na mbere. Ona mega tũkomicete tũtonete mũnyamũ nawe. Mũnyamũ rĩ tũtionete nawe. Tũkomicete mũno. Nginya we nĩ ũraingĩra. Tũkomicete mũno. Otherwise ũregire gũka kuona mũnyamũ nĩkĩ? Niĩ ndatinde ndĩ very busy gwĩka general cleaning. Rĩu ndaigua ndanoga rĩu na nĩ bafu ndakona ingĩra na nĩkĩo ona ngĩ-sweat. Rĩu rĩ ona actually nĩ ka-meeting ngũthiaga ihenya. Rĩu rĩ honestly ndamwĩra ndĩna meeting. Are you real? Are you friends for real? Simngĩenda alafu tumitile meeting point yetu nĩgetha tuwatch mũnyamũ. Niki na Celia nĩ mũthĩ ũratũingata. Kai kwenda thĩna. Kwani urafiki imefika mwisho? Utidile huko tuigatete. Asha, actually nĩ rĩrĩ. I'm in a rush. Rĩu nĩ rush yake. Rush yake na Celia. Ũmũthĩ nĩ ũratũingata. No, watwĩra mũcemanio, watwĩra tũthiĩ switch, watwĩra tũkarĩa nyama, nĩkĩ? No guo ũrĩa mũndũ tukanagĩrwo agacereirwo. Ũmũthĩ ndũkwenda gũka kuona mũnyamũ na ithuĩ. Aca, rĩu tũkĩeterere, tũtigĩthiĩ mwambe mwĩkagia atĩ kĩrĩa na. Nĩwona ndeka icio ũratwarĩria nĩ ũngĩthiĩte na hau ũkeharĩria kumanie. Sweetheart, kaĩ ũkĩndigire hangĩte tafadhali nĩkĩ? Niĩ nyendaga mũnyamũ ndĩkwanjĩrĩria ndĩũthakaga ngathaka mĩcoki ũkamĩigua thĩinĩ nda. Njohu!
My husband. My wife. Nikioraka bedroom ya my best friend. Kai. Ne bũrũri ũgĩkũra. Jogu. Ne bũrũri ũgĩkũra. Wĩna Jogu no njekiagwo na serian. Nikio nginya gũtwĩra tũtikaingĩre. Ũgĩtwĩra tũthiĩ switch tũkarĩa nyama. My wife. Bũrũri ũgĩkũra wĩna mathĩna maingĩ. Jogu. No njekiagwo ma Jogu. Kai kushikwa nakuo. Jogu tabavia wekere nguo na koti utonia njageno yaku jongi. Na wekira mwana ndo ile ko. Wekere nguo na ko. Weikarande nako. No twarĩrĩrie please. Twarĩrĩrie ki? Tathioke twaria we na nguo. Thioke twaria we na nguo. Na sendia no njike nguo. Jogu ndo wenge hinga maitho hingũre ndigakuone hau. Oke haha we na nguo. No inayo. Na serian. My best friend of 5 years. No njike ũguo. Mũnyamo wakwa. Kwĩrire. Nũwe mũndũ ũrĩigua ngoro ũru arĩci. Ũkĩmenyaga mũrata waku nĩwe ũrarĩa na serian. Twahĩtanĩirie kũ? Tũcemanagia nawe tũkaria wega, ũtũkaria ndeto cia mũnyamo. Kumbe no ũnjoke na thutha. Na serian ũkanjoka na thutha. Nikioire namba ya thimũ ya na serian. Nĩwamuonire akĩoya namba. Na serian. Niĩ twarĩtie wega mũthuri wakwa ũmũhe namba ya mũthuri waku agũteithia gũgũthondekera mũciĩ ũkiuga ũnjoke na thutha. Na serian. Ũguo nĩguo uga ũnjĩke. Kaba ũrata ũyũ ũgĩthirire hau. Na serian. Mũrata wakwa wa mĩaka 5 na serian. Ũrũgamĩrĩire ũhiki wakwa. Ngagũtua mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. No ũnjĩke ũguo. Na serian. Namba mwaheanĩire kũ? Ũkana gũkũ. Ũnjĩre namba mwarutanire kũ? Tondũ rĩrĩ ndatigĩrĩire ona nginya mũtoya-inĩ. Mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere rĩ mwarutanire kũ? Niĩ nĩnguona atĩrĩrĩ. Tiga kũmũhutia ũguo ũramũhutia we. Ũndũ wa mbere twambe tũhoe, rekei tũhoe. Tũrahoera kĩ Jogu? Tũrahoera kĩ? Tamba wĩke atĩrĩrĩ. O ũguo wĩ gũkũ ndikanakuone gwakwa. Nguo ciaku nĩ ngũtũma mũndũ wa Uber akũrehere. Ndũkanakinye. Ciana icio riganĩrwo nĩ ciaku. Riganĩrwo nĩ wa njũĩ. Koguo riganĩrwo nĩ gwaku. O ũguo ũrenda kũheana mũnyamũ rĩ, heana biũ. Niĩ ona ndirĩ na bata naguo. My wife kaba twarie ma. Na nĩ thikĩrĩria. Please ũkũnde tu na tũteane relationship ya mĩaka mĩingĩ rĩ. Just one away goal. One away goal o ĩmwe tu. Ũrwanyita rĩngĩ. Why my best friend? Ũrwanyita. Why my best friend? Ũkũnyita ti ũndũ. Why my best friend? Gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũronete na kũu ũgĩthiĩ we. My best friend rĩ. Why my best friend? Tondũ rĩu my wife kaba ngwĩre ma, oi please. Njohera tondũ this is just an away match. Na rĩu rĩ no harĩa rĩrĩ. No anjĩrire atĩ anga mũthuri wake rĩ atwaraga nyamũ offside. Koguo na nĩ akwĩrĩte ũhoro wa mũrũme. No goka atĩ rĩu we nĩ ũroka kũingĩria mũnyamũ wega. Nena tamaka. Si niwe uliniitia hii kitu. Na serian. Ngoja reke twarie matondũ rĩ. Nĩ kaba twarie. Uliniitia hii kitu. Ukanipigia simu ukaniambia nini? Nĩ mũnyamũ ũrerorera atĩ nginya mũthuri waku ndarĩ ku. Sasa ona kushikwa naku. Namba mwarutanirie. Turashanyitwo niwe wahoire. Mwahoyanĩire kũ mwacamanagia. Acha niwe wahoire tini ndamuhe. No, niwe wahoire. Niĩ ndirĩ ndakũhoya. Niwe wahoire tucamanĩtie nawe bypass. Niwe wahoire. Tumia tũnua tũu. We nawe kira nĩ waririe mũno. Kira. Nĩ waririe nawe mũno nawe ndũkũngĩa. Kosa in fact ona mũranegena mwĩ gwakwa. In fact ona thigari ngĩũka thaa ici mũbati mũnegenere kũnja. We nowe watũganĩrĩre twarĩ kwa RC. Ukiuga atĩ ũrĩa mũthuri waku wĩ mũnyamũ mwega. Ukiuga atĩ ũrĩa tamicaga ngũrũ aingĩragia mũbira thĩiniĩ. Rĩu rĩ we nowe kanua kau weke ndĩkĩnua gĩaku gĩatũma rĩrĩ gĩatũma ũrĩrwo mũndũ ona inyuĩ mũtikandeherere. Jogu, ndũigua mũndũ mũkoyo ũrĩa aranjarĩria. Nĩguo nĩ atwĩrire ũguo. Ngoja kidogo. Na ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ mũnyamũ ũcio ũraingĩrio ũguo rĩ ona niĩ no nyende nyone ũrĩa ũraingĩrio. Mũndũ mũkoyo akire. Aca nawe kire tondũ wĩ gwakwa. Ngoja nyamazeni kidogo. Kenyambe nyinti atĩrĩrĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩmũkoraga gwaku. Ngoja. Ũguo rĩrĩa ndĩmũkoraga gwaku mũkĩaria.
muthia ku discuss uhoro wa athuri anyu na munyamwa uria makuite tithwe ni uyu iyo ni mitugo miuru muno ni mutumia akwa tondu ngikorwo ni ku discussaga uthuri uhoro handu ha mwarie maundu mangikuria bururi atumia macemania magirwo kumenya uria megukuria bururi uria meko invest na ciama tondu ciama ni nyingi muno ngoja ciama ni nyingi muno mungiingira cia ku invest no riu no mwacemania no atumia macemania andu agima ta inywe ciria cire muri ndokoreria horo wa munyamu munyamu ni ngoragwo ngeria horo wa mubira menyamu no marariria ni ndioi augire munyamu wake ni mwega na ndamicaga goal tondu twaragio horo wa mubira ani kimenya atiriri ndikwihingisha umuhete shot cigana ithatu Joe twathi tukwambite na igiri ya gatatu tutanathi half time ni magutha oriri twathi ithatu ukiete atiriri mai wa ithatu nani uheage emwe mevira ya away matches are very sweet no isi ni short siaja naona ko ukichezea awe mechi inakuanga safi na for the first time mechi inakuanga very good jogu ithatu ni ona ndorikagia rethi ni gucunguka ngorota nikio we nakio ni itari wadoro nikia nakio itari no yo tiga oguo ni mutumia we ni jogu ona ni undu wa horo ucio I will tell your husband nigetha gufundithia mitugo ndumwire tera ndoreke no igire thina waku ni utanjigagira wega uri wanjira urenda kuigirwo tondu riria urahe cai ri uheanagia cai na matharau ugaikania gikombe metha-ini na matharau kama unaniwekeanga vizuri ningekuwa kama umeniwekea vizuri ningekuwa hapa imagine kama angenipigia nikupigie nikwambie your friend ananiomba jogu ukauga ndikuheaga wega na nie ndamerire uria uheaga nginya nikio maragwetha jaribu kona zote kona free kick at least hata ukinipeka moja twathi pena tugerie free kick ndakuhera riko unjiraga atia nitokuhia ndakuria tuthie bafu unjiraga atia we mutungu muno ni ukugwa bafu ati ukue undige no awe ni urahota ithatu na gwakwa emwe ndohotaga ukauga ndikoigagira atia ni atia ngirenda kuigirwo angiko nginya bafu ndoihota kioro ndakwira nyitira kioro kiuga ndukuhota ni ukuharwo ona kioro jogu era kimutumia gike kingirire na gitie kunjika go nindire mwari togwika uguo unaona tusacho hebu nezania reke ngwire jogu gwakwa ndukanakinye uriganirwo ni wari ciana uriganirwo ni wari na mutumia gwakwa ndukanakinye ni waigua uikare guku tamakaru gukinya serious gwakwa ndagoke ni ndingenda mundu best friend najua unapenda munyamu yangu na pana best friend yani tu mara moja tu na unakataa urauga ni mwaka kayo we tamaka johera tu guohera ki johera tu tondu ni mara moja tu urawanyita kungi joe ne maigana othiete kau kungi joe ne maigana we ngirira we na nikajua tu wewe ule ohana nikajua hii mechi yako itaniletea shida hii mechi yako sasa ona nishashikwa hatukumaliza mechi no riu gori emwe tondu riu nene rekatiri riu ni kindu ya utuma ure gwakwo nawe tondu riri joe ne maigana angikauga ni athie kwi best friend ri ni igana arite na kuja ni menya aheanite munyamu uyu maita maigana na uraga kumuigira wega niki uyu mundu mutungo na ndiake makate ni uramuhe ithatu ona tiga mwagutha tuguthia kana goria kumuhete group iro icio andu acha ndi kumuigira wega kumuthiire ukamukimo na mbegu cia marenge ithatu aheire ndiri o muiritu ndari ahutia ona igere ndari ahe kuma ndagia kana ka mbere ndire ndacamania na igere now just look at me and yourself gwakwa ndugoke uriganirwo ni wari na ciana ni wari na mutumia na family uikare guku keheanaga munyamu ucio nie ndigũgũbatara rĩngĩ wathũkĩria mũciĩ nĩ ũndũ wa mũnyamu niĩ tiri ndagũthũkĩria mũciĩ wathũkie mũciĩ wakwa nĩ ũndũ wa mũnyamu niĩ mũndũ ũrahe arata akwa mũnyamu ndirĩ na bata nake tamakaguswa tafadhali no rĩu sera ona we sure ũrenda gũtiga njogu tu nĩ ũndũ wa shua nĩ ũndũ wa mũnyamu rita rĩmwe tu gũthiaga atĩ ona mũnyamu mũndũ angĩhĩtia rĩmwe rĩ aheagwo yellow card nĩ ũnona wahe yellow card abo mo yellow card nĩgetha rĩu ya mbere
ni ona uyu ri egubatara red card gutire yellow card ndiramu mundu ni ohagira mundu asa Basire tamuri wega wona odige riu ekegwire wona odi my sister ekegwire asa ekegwire uraira ni atumigana hatire mucio ngithondekeka ahete best friend yakwa munyamu uraira ni atumigana mareririe gukona munyamu nyumba no makagama ikatiriri muhikie endoronete ni wega mukorwo nake yani ndungimuoera mana ni asa ni gukimenya kai jogu ndungijiko ni gumo oe guthaka mubira wega ma ugacoka unywa mute ndikwenda agikone guo wecue mai thie na kou ni ona gwakwa ndukana kinyo na ndukana njurie ciana ni sawa ciana twina cio ni sawa reke tukihikani tondu wariri njogu mechi inaendelea inaendelea mechi ndugiconoka igwe ngoma niko murathi nake takira iratu tuthie ikira iratu tuthie atiriri reke thie ikira iratu reke thie nimekataa we match from now hakuna we nimekataa we reke ni maintain mutumia uria tuikaranitie nake miaka mingi njogu no amenya ngine tutiguthiete second half hapana huyu ni got wife tafadhali wacha ni maintain tutiguthiete second half njogu gutikuhoteka kai reke tu hai basi ga second half na tutiguthiete uyoka asa alafu muthi asa away match boycotted niko goroka we magoroki we njogu basi gikiatiriri basi heka extra time una konika deka icio ithatu extra time dagika ithatu icio na nicio njuru makiria ba wakira iratu tuthie na ndugiconoka uratoyo wanyu we nawe ndikuwenda na ndikana muigwe atangamukite gwakwa ngamunyamu muikara na kou na mathira ndamwiro angiko friendship ni yakuya athurie ne atumia husband snatchers mutikana njaririe mutikana njaririe kuheana munyamu mutikana njaririe niguo ndamwira yumari ona ndugithie no munyamu ucio onire nawe thie nawe andienda mundu yumari yani munyamu niguo uratuma njikwo them ati tondu muthuri wakwa ndari kundonekaga ndaheaga time munyamu we ni uratuma njikanio matharau guku gwakwa ma Ngai mano ona no hoe riu Ngai ahe mundu ona utari mbia ona utari kiona kaba twethe no akahe time yake tondu ni ndigietikira guthinika muthuri ni athire Malaysia ng'ondika ni guku akwire ndokaga uginya ngajia gwetha thuri ene ha ni undu wa munyamu kwaria ma Ngai na record tu no he mundu ngimwega tu ni undu wa time tu asa weje tondu riri asa weje we thiini munyamu tarora we thiini ucio munyamu thiini akire guo ngwendaga na kirigia meka sweetie oko kendiga ati ahangite na no amenya short ndiendaga gutigwo hangite mubira nyendaga short ikaitira Johu Nisikuwa na mtarajia. Abavye wekera nguo na kou. Abavye na seria na ojekia huo. Kushikwa na. Johu no. Kushikwa na. My name is Patrick Karaoke, Director Baraka Plots, and right here we are at Baraka Paradise. These are gated community plots, 50 by 100, and it is just a short distance, a short drive from Kajiado town and from the tarmac. And these are 50 by 100 plots with ready title deeds. As you can see, we have done the gating,
we have also done a very nice fencing all around so that these plots are secure. They are nice trees. You can feel the breeze of this place. Water and electricity are nearby. The price is affordable, 495,000 only, and that includes the transfer for the title deed. Welcome and build your home at Baraka Paradise. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Jichanue pia na Baraka Plots.